Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanithia na twacokereria mukiro ũyũ ũngĩ wa studio muthi tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mũhatĩkano wa ngari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũringithanie bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Makĩria ũguo tũrongoreria hathara ĩrĩa tũkoragwo tũkĩona o mwaka na o mũthenya kumana na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ citũ. Ririkana bũrũri wa Kenya ũrĩ mĩciĩ ĩho mĩnene ĩtatũ: mũciĩ wa Nairobi, Mombasa hamwe na nginya Gĩthumo. Ona gũtuĩka kũrĩ na mĩciĩ ĩngĩ ĩreyũkĩrĩria onayo ta mũciĩ wa Naikuru na nginya Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kũrĩ ona kuo rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkoragwo na mũhatĩkano wa ngari, ũndũ ũrĩa ũrehagĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ wothe hathara na nginya kaunti ici hathara itiganĩte. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo. Tukajĩrĩria na kũrora kaunti ya Nairobi na ũingĩ wa andũ, tondũ ũingĩ wa andũ nĩguo ũtũmaga gũkorwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa ndari mwaka wa 2019, mũciĩ wa Nairobi ũkoragwo na andũ makĩria ya milioni 4. Arĩa maikara thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ andũ milioni 4 na 300,000. Andũ aya othe makoragwo makiuma mĩciĩ-inĩ yao magĩthiĩ mawĩra, magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte, na mithiĩre ĩyo nĩyo ĩtũmaga thĩinĩ wa barabara iria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi andũ makorwo makĩnina hakuhĩ ithaa rĩmwe barabara-inĩ ciao. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo gũkinyaga gwaku wĩra-inĩ hihi thaa 2 cia rũcinĩ, umĩte ũcereirwo mũno no umire gwaku mũciĩ thaa 1 nĩgetha wĩhe ithaa rĩmwe rĩa gũkorwo mũhatĩkano-inĩ wa ngari barabara-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na nĩ barabara hakuhĩ ciothe, barabara ya Thika, barabara ya Waiyaki, barabara ya Jogoo Road, barabara itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, ũngĩoya mathaa kana ngari ciothe ũcoke ũtukanie na andũ othe, ũcoke ũtare mathaa marĩa o mũndũ aninaga thĩinĩ wa mũhatĩkano wa ngari kaunti-inĩ ya Nairobi, o mũndũ akoragwo akĩnina ithaa rĩmwe barabara-inĩ kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari. Tũringithanie kaunti ya Nairobi kana mũciĩ wa Nairobi na mĩciĩ ĩngĩ ĩtiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ĩno nĩyo mĩciĩ ĩrĩa ĩtongoretie na gĩkĩro kĩnene mũno harĩ mũhatĩkano wa ngari. Nĩ tũcoka tũrore hathara ĩrĩa yumanaga na ndeto ĩno. Mũciĩ wa Nairobi kana kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na mũhatĩkano wa ngari, ona gũtuĩka Nairobi ĩkoragwo ĩgĩcenjania na mũciĩ wa Cairo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri kana mũciĩ wa Egypt. Mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ningĩ ĩrĩ mũhatĩkano wa ngari na gĩkĩro kĩnene, mĩingĩ ya mĩciĩ ĩyo ĩrĩ bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Nairobi ĩrĩ ya mbere, mũciĩ wa Cairo, mũciĩ wa Pretoria bũrũri wa Afrika ya mũhuro ũkarũmĩrĩra Johannesburg, ona ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, Cape Town na nginya mũciĩ wa Durban. Ĩno arĩ mĩciĩ ya gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Nigeria nĩguo ũkĩte thutha ũcio, thutha wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Tũrore kĩhumo kana nĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrehe mũhatĩkano ũyũ wa ngari. Tũcoke tũrore hathara na tũrore kĩhonia kĩa mũhatĩkano ũyũ wa ngari kĩha hihi. Wa mbere nĩ wagi wa mbathi cia gũkua na mathaa. Nĩ mbathi gũkua na mathaa na njĩra ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩa ũrathiĩ wĩra, tuge wagĩrĩire gũkinya gwaku wĩra-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ, ũrenda ũgĩkinya thitĩnji kana gĩcukĩro gĩa kuoera ngari thaa 1:30, ũkanina ndagĩka 30 no ũgakorwo wĩna ma atĩ ngari ĩrĩa waingĩra ĩkũnina ndagĩka 30. Na ũcio nĩguo mũtaratara wa BRT ũrenda kũrehe. No rĩu wĩongagĩrĩra mathaa ta mangĩ merĩ, ũkauma thinacara na nuthu nĩgetha wĩhe ithaa rĩmwe na nuthu mbere ya ũkinyĩte wĩra-inĩ kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo kuo. Ũguo kũngĩkorwo na mbathi ciĩna mathaa atĩ warũgama handũ hana nĩ ũramenya he mbathi ĩgũka haha thaa 1:30 na thaa 2 igĩkinya mbathi ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkinyĩte mwena mũna. Ona kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya ndagĩka icio 30 nĩ cikũigaine ũkinye kũrĩa ũgũthiaga. Na mbathi ta ici nĩ ihũthĩkaga mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, kwa mũhiano mũciĩ wa London kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nginya bũrũri wa Amerika. Ona gũtuĩka bũrũri ũcio wa Amerika mĩgithi nĩyo makoragwo makĩhũthĩra mũno ũkĩringithania na mbathi, na mĩgithi ĩyo ĩthiaga na mathaa. Ũguo mbathi ici irutaga wĩra o ta ũrĩa mũgithi wa SGR ũrutaga wĩra. Mũgithi umaga thaa 2 na ũngĩkorwo ũtarĩ hau thaa 2, mũgithi ũcio no gũgũtiga. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wagi wa njĩra cia mĩithikiri. Harĩ andũ hihi mangĩenda gũkorwo makĩhũthĩra maithikiri gũkĩrania, tondũ harĩa mũndũ arauma gũthiĩ harĩa arathiĩ nĩ handũ hakuhĩ, nĩ handũ angĩkĩrania nginya na magũrũ. No tondũ gũtirĩ na bara njega cia kũhũthĩra na arĩa marahũthĩra maithikiri, mũndũ ũcio akabatarĩkana kũhũthĩra ngari yake kĩũmbe, ũndũ ũrĩa wongagĩrĩra ngari barabara-inĩ citũ. Na
oguo niguo ngari cia andu kiumbe ciko cikiingiha thiini wa barabara citu na riu ukoraga ngari cia andu kiumbe hari gacunji kanini hena ngari tuge ta 50 40 kana nginya 100 na andu acio othe no maiganire thiini wa bathi imwe oguo korwo no turehe bathi cia gukua na mathaa ngari ici cia andu kiumbe no ikuru kinyiha tondu andu aya marithiaga na bathi ici undu uria ungi ningi ukoragwo ukirehe mwatikano uyu wa ngari ni kuiga ngari uru kana iria twitaga double parking undu uria ukoragwo wakiririe muno guku thiini wa county ya Nairobi undu uria ungi ningi ukoragwo gicangira hanene hari kurehe mwatikano wa ngari ni ceceni cia maigirira cia ngari icukero cia ngari thiini wa micii minene guku thiini wa county ya Nairobi ukoraga umothe thiteji handu hanani ngirucio wakora ni matatu ni arugama bara gatagati kuoya kana kuiga andu na undu ucio wahanika ngari iria cie thutha ikwamba kurugama nigetha cieterere matatu yo irikie kuiga kana kuoya andu undu uria ucangagira munene hari muhatikano wa ngari no undu urehagwo rimwe ni maabitha a borithi kwa gukorwo magikirira mawatho maria marikuo ma gutigirira undu toyo ndunakorwo ukihanika ningi undu ucio ni kwagarara mawatho ma barabara ni mawatho mariku riria wakora handu hena matawa macio makurite ndukambe guthie urugame agikorwo ni ngari winayo matatu kana iri ngari kiumbe ukagarara mawatho macio oguo mugoka mugacemania muri hau inyuothe kana angikorwo uri thiini wa roundabout na kuri andu aria wagirire kureka mahituke ukaga kumareka mahituke undu ucio ugakorwo kirehe muhatikano wa ngari ninge undu ucio ungi ni kwaga mubango mwega ni kwa mubango mwega na njira ya ati tari utongoria wa county ya Nairobi ukarora ukona county ya Nairobi ikoragwo na andu matanyiheire milioni 4 ni barabara cigana twagarire gwika ciagarire uturikania kana gukirania mikire iriku ciagire kuhitukira matura-ini mariku andu ayo othe marahuthira barabara cia njira ihana ati andu maithikiri mena gwa kuhitukira andu maguru mena gwa gukirira andu aria atari nginya maigire mucii wa Nairobi gatagatiri kuri andu magithondekirwo barabara iria cietagwo bypass cia kweherera mucii wa Nairobi ucio niguo mubango uria rimwe wagaga ugakorwo ugicungiriria kana ukirehe muhatikano wa ngari na gikiro kinene turore mauru kana maundu maria matari mega marehagwo ni muhatikano wa ngari guku thiini wa county ya Nairobi wa mbere ni hathara ya mathaa na mbeca ni umire gwaku rucine no wanina ithaa igima muhatikano-ini wa ngari utakinyete kuria uguthia ona angikorwo ni thoko uguthia kana kuria kungi uguthiaga hari ithaa riu rimwe ni ungikinyire na weka kaundu ge guteithia muturire waku kana muturire wa mundu uri hakuhi nawe kana biashara yaku kana wira waku na undu ucio ithaa riu riorira hau ndukario na ringi thiini wa muturire waku koguo wate indo igire iri hamwe mathaa na mbeca ningi kuringana na ruhonge rwekaine ta Institute of Economic Affairs rugete bururi wa Kenya ukoragwo ukiona hathara ya milioni 50 o muthenya kumana na muhatikano wa ngari barabara-ini citu milioni 50 mbeca icio ikinyaga bilioni 18 gaturumo 2 o mwaka kumana na muhatikano wa ngari mbeca ici itaragwo atia riria mundu aikaire ithaa igima ngari-ini iri ngari kiumbe kana iri matatu-ini mundu ucio hari undu angireka uria ungiracangira hari utonga wa bururi no hari ithaa riu rimwe andu acio othe andu milioni 4 thiini wa county ya Nairobi kwa muhiano gutiri undu mareka ithaa riu rimwe oru uria ungihora ukireho ni muhatikano wa ngari ni uthukia wa riera na njira itari atia iria ngari ici ciekorwo igicamania iri bara ciothe gwakorwo na muhatikano munene wa ngari ici ririkana itirathie no ni iraruruma uguo riu ndogo iria njuru ikoragwo ikirutwo irarutwo ngari yo iteguthie koguo ngari yo gutiri mbeca irathondeka kana ndirakinyia athii kana mundu kuria ekwendaga guthie riera riu riothe rikori kirutwo o muthenya ni rikori githukia maria maturigiceirie ninge undu uria ungi ukokirehwo ni muhatikano wa ngari ni mathina ma meciria ni uguthia handu interview kana hari handu ukwenda gukorwo gikinya ihenya ndugutanyite ni gukorwo na muhatikano wa ngari no ninge gugakorwo naguo undu ucio kaje gukugia
kimeciria kana hihi ni ugukinya interview itajiririe kana hihi ni ugukinya wira mathaa maria magirire wage kunegenio ni uria ukwandikite angĩkorwo nĩ mwana ũgũtwara thibitari kana maũndũ mangĩ ta macio ũguo mũhatĩkano wa ngari nĩ ũkoragwo ũgĩcangĩra hanene mũno harĩ kũrehe mathĩna ma meciria. Ũru ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũkĩrehwo nĩ mũhatĩkano wa ngari nĩ gũkunderia ũkũria wa bũrũri. Ririkana rĩrĩa andũ makwama ithaa igima o mũthenya ithaa na ithaa rĩrĩ nĩ maita merĩ, ithaa rĩmwe rũcinĩ na ithaa rĩmwe rĩa hwainĩ, tondũ mũhatĩkano wa ngari thĩinĩ wa taũni itiganĩte ũkoragwo ũkĩhanĩka maita merĩ, mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwainĩ. Ũguo mathaa macio rĩrĩa mora ũtonga wa bũrũri nĩguo ũkoragwo ũkĩhutio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mĩtino ya barabara. Nĩ ũkũgĩa na mĩtino ya barabara rĩrĩa kwĩna mũhatĩkano mũnene wa ngari, matereba amwe kana andũ amwe makĩgeria kũũrĩra kũrĩa kwĩna mũhatĩkano ũyũ na makakũrũmĩrĩra mawatho ma barabara harĩa hena matawa makakũrora matawa macio, ũndũ ũcio ũkarehe mĩtino ya barabara. Ũgwati ũrĩa ũngĩ kana ũru ũrĩa ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ ũgwati wa tũnyaga nĩ ambulance na ngari cia kũhoria mwaki kwa mũhiano kana nginya ngari cia borithi rĩrĩa irabatara gũthiĩ gũteithia mũndũ hihi angĩkorwo nĩ nyũmba ĩrahĩa, ngari cia kũhoria mwaki nĩ irabatara gũkinya mwena kana gĩkĩro kĩna ikaremwo nĩ kũhĩtũka. Tũnyaga angĩkorwo tũgũkuĩte mũndũ wĩna ũgwati, mũndũ wĩna ndwari akagũkorwo akĩhota gũkĩrania kumana na mũhatĩkano wa ngari. Tũrore makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie kana ũkinyũkĩtie ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũhorohia kana kũhũrana na thĩna ũyũ wa mũhatĩkano wa ngari. Kwa mũhiano kaunti ya Nairobi nĩ ĩrĩga kweheria kana kũhagĩka watho wa gũtigĩrĩra nduthi kana atwarithia bodaboda othe gũtirĩ mũndũ waingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gatagatĩ, ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano, tondũ kaingĩ na ti othe gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matakoragwo magĩtwarithia bodaboda marĩ mĩciĩ ĩtiganĩte gatagatĩ matikoragwo makĩrũmĩrĩra watho. Angĩkorwo bara yugĩte ĩno no ũthire mwena ũyũ ndũngĩcoka na thutha, matereba a boda makoragwo magĩkĩrania kũu thĩinĩ, kaingĩ matekũrũmĩrĩra watho na ti othe makoragwo na mũtugo ũcio. Ningĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi bilioni 200 cia gũthondeka indo cia gũtigĩrĩra mũhatĩkano wa barabara nĩ wahũranwo naguo. Ya mbere kana mũtaratara wa mbere nĩ wa BRT, Bus Rapid Transport, kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road kũrĩa gũgũkorwo na mbathi ciĩna cicoreirwo karaini gacio ũũ atĩ mbathi ĩyo ndĩngĩnyitwo nĩ mũhatĩkano wa ngari tondũ ciĩna raini ciacio irĩ ciki na nĩ igũteithĩrĩria gũkorwo ikĩhũrana na mũhatĩkano wa ngari na gĩkĩro kĩnene. Ningĩ reri nĩ ikoretwo igĩkĩrwo thĩinĩ mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi cia gũteithĩrĩria andũ kuma gĩkĩro kĩmwe gũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, anũ mĩgithi ndĩkĩnyitagwo nĩ mũhatĩkano ta ũyũ wa ngari. Ũguo nĩ ũgũkorwo wĩna mate, angĩkorwo mũgithi ũcio nina ndagĩka 20 itigũkorwo igĩkĩra hau. Ningĩ waki wa barabara iria ciũĩkaine ta bypass, angĩkorwo to nginya ngari kana marori makorwo makĩingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, igakorwo ikĩhĩtũkĩra bypass ici ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Ningĩ kaunti ya Nairobi ĩna itanya rĩa gwaka barabara cia mwanya cia kũhũthĩka na mathaa. Barabara ici igũkorwo ikĩrutithania wĩra na mũtaratara ũyũ wa BRT. Mbathi iria kana ngari iria irĩhũthĩra barabara cia gũthiĩ na mathaa irĩhũthĩra kana irĩthiaga na mathaa ta ũrĩa mĩgithi kana ndege ikoragwo igĩthiĩ. Itanya rĩa kaunti ĩno nĩ kũnyihia mũhatĩkano na nuthu. Maũndũ maya mothe kana makinya maya mothe marakinyũkio ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano ũyũ na nuthu. Ũguo nĩ kuga ririkana harĩa tugire kaunti-inĩ ya Nairobi mũndũ aninaga ithaa rĩmwe mũhatĩkano-inĩ wa barabara, mathaa macio maikũrũke nginya ndagĩka 30. Hathara ĩrĩa tuonaga o mũthenya nĩ bilioni 50, tũmenyihie cikũrũke narĩ nginya bilioni 25, na harĩ mwaka mũgima angĩkorwo tũkĩonaga hathara ya bilioni 18 tũcikũrũkie narĩ na nuthu nĩgetha tũhonokerie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mbeca kumana na mutino kana kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hau nĩho tũgũkinya mũthia taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ hathara ĩrĩa tuonaga kumana na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ citũ. Bilioni icio 18 no ikorwo igĩtabania mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, waki wa ndemu, kũgacĩrithia mathibitarĩ matiganĩte,
hihi githomo-ini angikorwo makinya macio mothe twatariria no makorwo magikinyukio mbeca icio no ikorwo ikihonokio na kuhuthika thiini wa maundu mangi hau niho tugukinya muthia taukiro itu muthenya wa umuthi twagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tucemanie kiumia giukite.